Hello. Ndroria atiriri. Kaĩ nĩkĩ mĩrigo ĩno ĩraikara wega gakinya? No nginya nĩgĩe gũkorwo na thĩna itarahota gũtaũkwo nĩ ũrĩkũ. Mabutagwo ũgacaria ndereba ũngĩ. Angĩkorwo nĩ ũratũma wĩra kwa Meri. Ndũĩ wenda ratara rĩrĩa tũrathiĩ. Ĩko ũguo ta wĩcirie ũrĩa ũkũmenya kana hihi nĩmekũhota gũkinyia kinya rũciũ kũngĩtuĩka no maremwo nĩndakũigua kũngĩtuĩka no kũreme ũguo njĩra ngũcarĩrie ndereba nĩ harĩ kwambatia nĩ tondũ nĩtũgĩthira hathara mũno katĩrĩrĩ rekeria kwaria nake rĩu gwĩciakĩra igũtũteithia nĩreri ĩno ĩkĩambata kinya gĩthimo nĩgetha tũkĩhota gũkĩruta wĩra ũcio ũtarĩ na stress matigũtũthĩnia mũno ta rĩu kwĩ mirioni 5 ikomete rĩu bara citikĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo wĩra ũcio ũkĩrĩkĩte mbeca cikaingĩra thĩinĩ wa akaunti rĩu nĩ hĩndĩ wa cira aya nĩngweterera ndagoja kĩmwĩre ũguo nĩngweterera hwainĩ aya gĩtinda wega nũgĩcokerekia atĩrĩrĩ ũkĩrĩmere mĩtĩ 5 ya nyama ingĩ wega nĩgetha ona ndĩkĩigua ta tũkĩrĩ wĩra ũmũthĩ tondũ no kĩugo mũthĩ ta tũthiĩ okay bye. Kemwana kogo kira wakira asada ndinauru na uteka ndino horo ndĩrenda gũkwĩra twathĩrĩrie no menya with family nĩtũrĩ na ihinda rĩritũ mũno na ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩna magerio maingĩ but ithuĩ twĩta hihi njuge athuri a family ĩno nĩtũrageria kwĩyũmĩrĩria na gũkĩĩkĩra hinya nĩgetha at least tũkĩonie mom na my wife tukĩmũmĩrĩria na ithuĩ no njuge nĩngeretie ũrĩa ingĩhota gũ-console my wife na as much as loss ya mwana witũ nĩ loss ya ithuĩ nĩngoretwo ngĩoya ithenya rĩa kũmũmĩrĩria na kũmwĩkĩra hinya for the last few days nĩakoretwo ena kũgiĩka kwĩngĩ na agakinya nginya handũ ndarahota kũrĩa ndarahota gũkoma agacenjia nĩ ũmũĩ agacenjia agakorwo e mũndũ ũngĩ so niĩ nĩngĩkinyĩte handũ ngakinya mũico ngaga ũndũ ingĩmwĩra na in short ngatukanĩrwo rĩu no nyende wambe ũmenye ngoro ya mũtumia tĩo ya mũrũme na kweherwo nĩ mwana ti ũndũ mũhũthũ ona hanini ũndũ ũcio nĩ mũritũhĩire no nginya na angĩkorwo he kĩhonia angĩona kĩhonia no nginya na no kũgeria ũtigĩrĩre nĩagĩa na ũndũ ũcio kumuma thĩinĩ wa ngoro yake na kũmũhe gwĩtĩkĩra na rĩrĩ angĩkorwo he kaũndũ ndĩreciria kangĩmũgũtha mũno ĩrĩa gũcũthĩrĩria ũkona maitũguo nĩra kũmũtindĩkĩrĩria tamamane thĩna ũyũ agacoka akaririkana mũkwĩre ũndũ ũcio ikaragwo atĩ nĩ mũrigo mũritũ yori ũrĩa gwĩka ndũkanoge na ndũkona ta ũrĩkĩtie kũmũhe hinya ũcio nĩguo wĩra waku kinya hĩndĩ ĩrĩa arĩhona ũndũ ũyũ gũthiĩ kahinda ũcoke wehere na ũriganĩre no rĩu hau agweta ha mam
pressure mũigĩrĩra igũrũ wa pressure ĩngĩ nĩrakorwo ĩkĩmũhinyĩrĩria mũno. Okay, rĩu rĩ he ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kuonia mũtumia waku ataũkwo nĩ maitũguo na angĩha kũmũkua ũguo rĩ onake no akuwe nĩ stress githĩ ndirĩ kuo na nĩtũikarĩte na mathĩna macio make ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ mwarĩrie nĩgetha ahote kũmũtaũkwo na nĩgetha thĩna ũcio tiga kũmũritũhĩra mũno na Ngai nĩho thĩna ũcio nĩũkwehera na nĩũkũriganĩra. Hello. Mami kuhana atia? Nani ndiĩ na ũru. Niĩ na ngũkũhũragĩra thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ. Ĩnyũ ũramenyire Cikũ nĩwe ũraragire mwana wake? Mũtumia wake ni. Nduĩrĩtie ngamenya nĩwe. Niĩ ndakwĩrire mami mũtumia ũcio ndimwendete. Mũtumia ũcio akorwo mũtumia mũru biũ. Mũtumia wokire kũrĩa mbeca cia mwana wakwa. Hĩndĩ ya kũmũkanĩra mami. Nĩ waririkana nginya ndaĩyo no korwo nĩ okire nayo gũkũ. Tũngĩkiuga mwana arakĩũragirwo nũ? Mũtumia ũcio nĩ mũru, mũtumia mũthayo, ndendaga kũruta wĩra wake no gũkoma. Niĩ ndiĩ mũtumia gĩthemba kĩrĩkũ. No mami reke ngĩkwĩre. Niĩ na mũtumia ndendaga Kenya mũhikie mũirĩtu waku. Ithuĩ ndũmũĩ. Ĩkarĩa getagwo Grace kairĩtu gathaka. Kamba rĩa John gũkũ na gũkũ mũciĩ warĩ wa Itonga. Kau nĩko ndendaga kahikio nĩ mwana wakwa. Ndendaga Kenya ahikie mũirĩtu ũcio. Ũcio nĩwe ũngĩhota family ĩno yakwa. Rĩu andeire mũirĩtu mũthĩni, ana ndimenyaga akoragwo hana atĩa. Nĩkwa ndĩmũmenete mũno. Na ndauga atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa ndagũikara. Ngũmĩkicua. Kairĩtu kau nĩko ndathiĩ gwetha. Grace nĩwe ũroka mũciĩ ũyũ. Nĩgũthiĩ agũthiĩ. Angĩrĩ ũroragire mwana. Tũngĩkiura mwana aroragirwo nũ matha. Niwe warĩ nake ũrĩrĩ. Ĩni. Niwe woragire mwana. Na tamaka nĩ agũthiĩ. Niĩ ndĩcirĩtie kũroka gwetha ka Grace rũciũ. Nĩkwa ndĩmuonaga kaigua gũtahĩka. Rĩu ndĩrona ndehere irio harĩa ĩ. Ũromona ũrarehiũria. Andũ ngiuga nĩ mũkuĩre. Tamaka nĩguo matha. Ndakwĩrire we mũirĩtu ũcio ti mwega. Mũirĩtu arogotirwo na gũkũ bara na ndiũ arutirwo kũ. Bara arogotirwo bara, njĩra warutirwo bara. Na ndarĩ nginya aciari. Ndarĩ nginya aciari, na ndiũ arogotirwo nakũ. Gũkũ wakwa ndaraikara. Gũkũ wakwa ndaraikara. Kenia kũhikia mũirĩtu ũcio. Nawe tao nĩ njũĩ harĩa kaikara kairĩtu kau. Nĩko ndĩragĩra Kenya ũgakora nyũmba. Ĩni. Sawa wekĩrĩte wagona ũrathiĩ mũgũnda rĩ. Gĩthiĩ tũkwaria mathaa macio mangĩ. Haya. Sawa. Thank you. Mama ni mama anyotũraga andirikanagia ũhoro wa mwana. Ona rĩmwe ndigagwo ndagĩrire kĩrĩko. Tondũ okorwo na ndĩ mũcika rĩngĩona ndikĩrĩ ndahika, ndikĩrĩ na stress iria ndĩ nacio. Mara akanjĩra ũhoro wa Grace. Rĩu nĩ ndĩigua ngoro yakwa ĩkĩhinyĩrĩrĩkĩire. Ona handũ ha kũnĩ-console, nĩkwambia kũninĩra niĩ ndoragire mwana. Ingĩũraga atĩa mwana wakwa cũe. Nĩ ndĩrona kwamba nĩ wambe ũhe space nyabĩria. Mũciĩ warĩ nĩtũrĩte. No ndũrenda na gũkwa gwaku ona ndĩrio nakuo. No mamu arĩ nĩhete stress ya kũigana. Na mami wagĩrĩirwo gũka mbere. Nĩwe but ndarahe thayũ. Ndaikũrũka ngĩambata
ngiruga ngĩthambia indo gũtirĩ ũndũ ũndũ njĩkaga gũkũ kuona nĩ wagĩrĩire no Grace akorwo ndakũhe thayũ no nginya ũkirĩrĩrie gwake mũkirĩrĩrie nĩũrona nĩakũrire ya kũmũhe attention gwake mũciĩ alafu ũhoro wa Grace niĩ na Grace twaithanirie hatirĩ strings attached niĩ na Grace ingĩmenya atĩa tondũ nĩwe ndahikirie thimũ icio njiguaga ũkĩhũranĩra nĩ ndĩramenya nĩ ũkũhũranĩra thimũ icio no ndakũria ũkarũtha niĩ Grace ndĩrĩa na ũcio mwaragia nake ũcio nĩ secretary wakwa plus ndĩna thimũ nyingĩ hũragĩrwo nĩ so ũhoro wa Grace twambe tweherie thaa ici nĩ twĩciria ũrĩa tũgwaka mũciĩ nona challenge iria ciothe kana wake haha mũhuro nĩ tuna gũkũ kwa mamu wanyu nĩ ũtangĩendehire nyũmba ĩno rĩ nĩ ndingĩgereire mathĩna marĩa ngereire of which not what the overcome. Tani kuingia hinya na focus kile ndio kile utanjira kurone mamu wanyu akatinda kwingirire weka ndarona ona weka on her behalf ogoro ti kurugaruga ogoro indo ti rabiga thati no ni guka kunjira Grace you understand nĩakũrire tigĩtinda hau riko-inĩ mũkĩnegenania ona negena we tia kũmũhe attention niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrageria gũkorwo wĩ mwana mwega kinya mũthenya wake nĩ sawa nĩkũnegera no ndaremwo mandukananithie nidangirira ndaigua nĩ ndakinya mũico ona ũthimũ kakũhũrĩrwo na ndikenda ũmenye nĩ ndathiĩ ucio no guo